We are all set. Ngiribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengiũ Werũ wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Mũtungatĩri wa kanitha wa ACK Ngoigua taũni-inĩ ya Thika nĩ okĩrĩire ateti arĩa makoretwo magĩikanĩria mĩario kĩng'ang'a-inĩ na kũrutana nguo mbere ya andũ. Oho mũtungatĩri ũyũ nĩ arutĩte mahĩtia kanitha iria ikoretwo ikĩhe mweke atongoria a kĩũteti arĩa marahunjia rũmena. Augĩte atongoria a kĩũteti mabatiĩ kũrongoreria gũtungatĩra mũingĩ o hamwe na kũhingia ciĩranĩro iria merĩire mũingĩ handũ ha kũhũra ũteti na gũikanĩria ciugo. Na igongona iria ingĩ nona kũndũ kũrĩa andũ mahetwo mawabici nĩ kũndũ kwamũrĩtwo nĩgetha andũ matungate andũ. Rĩrĩa andũ makũrũgama makaria ti ũndũ wagĩrĩire ona hanini, nĩ tondũ ona tũngĩrora kĩene kĩa kiumia gĩkĩ kĩa Palm Sunday, Jesu Kristo athiaga akĩingĩra itũra rĩa Jerusalemu enyihĩtie, ti tondũ ndangĩahotire kũneneha, no nĩ tondũ nĩ amenyaga nĩ gũtungata ahetwo atungate nĩ Mwathani. Noguo nĩguo tũkũria andũ arĩa mahetwo itu ũtungata thĩinĩ wa bũrũri ona makanitha-inĩ o ta ithuĩ, tumenye atĩ nĩ wĩra tũhetwo nĩ Mwathani nĩgetha tũtungate andũ a Ngai. Tũtige kwĩyambararia, tũtige kwaria mĩario ĩtangĩgocithia, ĩtangĩoneria ciana ta ici kana andũ arĩa angĩ njĩra njega. Rĩrĩa atongoria mathurwo, mathuragwo nĩgetha matuĩke andũ a gũtungata andũ no ti anene ao. Rĩrĩa andũ marĩ andũ a gũtungata andũ, ciana ta ici tũgũtongoria na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri na mawĩra-inĩ matiganĩte, rĩrĩa makũigua ũndũ ũtagũthiĩ wega na andũ arĩa mangĩrora na igũrũ tarĩ o mangĩtuĩka kĩonereria magĩthiĩ ũrĩa gũtagĩrĩire, nĩ tũkũgĩa na thĩna mũingĩ mũno. Na nĩ tũkwenda kuga nĩ wega andũ mamenye njĩra ciao. Twaheire andũ a wabici nĩgetha matũtungate o mũndũ harĩa arĩ. Tũngĩhoya temperatures kana ũrugarĩ wa ũteti ũkorwo ũcokete thĩ, na wa mbere tũhecimu nyũmba cia ihoero. Nĩ ngũririkana kwĩ hĩndĩ twaigĩte atĩ nyũmba cia ihoero tũgathiĩ tũkahoya, na onokorwo nĩ ateti makaheo kamweke ga kwaria kana kwendia cera ciao nja wa kĩgongona gĩa kanitha. Hĩndĩ ĩrĩa twetĩkĩria na twaria maũndũ mekũhutia andũ kana magatũgayania, ũhoro ũcio ndũrakorwo wĩ mwega. Na tondũ Jesu ona rĩrĩa aingĩraga Jerusalem okire enyihĩtie, nĩ tũngĩhoya na gĩtĩo, twĩtĩkĩre twĩnyihie, tũhoe Ngai na tũnyitĩrĩre bũrũri witũ, na tũtikareke siasa ithũkie nyũmba citũ cia ihoero kana gũtũgayania. Na rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũteti, mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Abdul